Nenda kugeithia mono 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 rushine na hwaino omothe muthikireria na mwiroreri witu twendete mono wa Pacific Waves International Radio and Television ohari ugikorora tuona hwaine na rushine rwa omothe aletwa ria ngaithe witu rirogocwo ni tondu wa gutuhe nafasi ingi nigetha tucamanie mutamboini witu twendete wa Pacific na nigetha utaka uria twaneka tukakorwo tukiaraniria kiugo kia ngai ni tondu kiana tuguna kianariria ngoro citu na ithu tugakorwo turi andu ega andu arathime andu marathie na mbere na kumenya ngai muno na andu marathie na mbere na kumenya ngai na kumwenda mwathani ngai the witu arogozwo kwoguo ni ndakugeithia muno oro hari ore na ndirakwira karibu sana karibu sana ni njue we murathime ni tondu na nie ndi murathime na ni ndirakena muno muno ni tondu wa muthenya ungi muthenya uyu wa kirathimo uyu ngai atuhete muthenya tariki 18 mwerini uria wa kana na mwakani uria wa 2021 no turathie tukuhiriirie mahinda na Jesu no arathie kwireirie gucoka mwathani ngai the witu arogozwo no guo kwoguo kurwo ngikorwo ni kuri no ndu tugwika muno gatagati ka maundu maria mangi mothe ni kumenya ati Jesu ni aroka na guikara twihariirie mwathani ngai the witu arogozwo ndimwiraga guthie to nginyoke ni kuri na guthie andu aingi no mathiete mono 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 makeria as you know we have been mourning so many people we have mourned so many and we are still mourning so many people kwogo I don't know marathi mothani ngai the witu arogozwo and I do want to know or kwaba kumenya ati no kiririkano no turirikanagio that we are not here permanently ithwe turi ehetukiri na mwihetukiri ndathiaga gwa kamanyumba mwihetukiri ndathiaga kwene agathie kwambiria guikara ta nyire mwehetokeri aikaraga tari guthiarathie mwathani arogozwo na ithu kio kia ngai gatwira wega that we are sojourners in this world ithu ne kwehetokera twehetokagira mwathani arogozwo kwoguo tutigaikare tari kuo gwitu tutigaikare ta twakinyire tuikare ta andu maramanya ni guthie mathiete na kwoguo magaikara hiko ciothe meharirie mwathani ngai the witu arogozwo akwogwa nitirakena muno muno makiria ni tondu agucamania nawe na please remember udule twekaga hingo ciothe ni kwamba kwira andu kanitha witu wa Pacific ni wambiriirie kanitha witu ni moku na I'm so excited I'm feeling so excited ni tondu wa kumenya ngai ni atwikite maundu mega mwathani ngai the witu arogocwo na kwoguo maundu maitu ni mega maundu maitu ni mega no tuthiite na mbere na ngai no athiite agitwikaga wega no athiite akihoreragia ngoro citu na nie ni tuka hurukia tata witu amire jabi wanyo ike kuria mwena wa kigongo kia mwangi location ni kuria mwena wa gatundu south na nituka muhurukia tari muthenya wa keri uyu okete kimya gike giokete na ngai witu no mwega no ndiramenya aria makoretwo mari na andu na tukahota ku interact ni turamerona o ngai ahoreria ngoro citu na athie na mbere na gwika maundu mega ongiugaga ringi tata wa muraga urohuruka uhoro mwathani ngai the witu arogocwo maundu mamwe tutikoragwo tumerigireire but when they come tugake moyo uria mahana na tugakira ngai arogocwo ni tondu tutingimuruta mahitia ni tondu uguo niguo kuri mwathani ngai the witu arogocwo to tutik kwenda gutura oho ni gwitikira tugwitikira na tuhote guthie na mbere mwathani arogocwo it is not easy kuruse mundu wendete it is not easy kuruse mundu oe mundu mwaragia mundu mwana ikara thi mundu mwana eka maundu it is not easy but it happens because this is it o ni muturire na matuko ma mundu ni matare mwathani arogocwo na ikio daudi oigire akiuga ateithio kuhota gutara matuko make so that he may be able to apply wisdom mwathani arogocwo nigetha ndagaikare ta mundu mukigu aikare ta mundu mugi in the counting of his days ni tondu wa kumenya tutire na miturire muingi muno iraihu muno Mutulio na every day umenya muturire waku ni utinagio na muthenya every year muturire waku ni gutini utinagio mwathani arogocwo na kwoguo ni ndiramenya nditigitie miaka miingi but I want to pray ate wetigarite I'll be able to do that which I've been assigned to do. I just want to pray that I'll be able to do my the purpose of God in my life. Nigetha dikanda shonoke. Mwatha ni gaithe witu arogocwo. Na kwa gorosi ni romo the nithegio muno ni tondu wa inyo mukinyire. Ndirona Gema Alice ni ukinyire thegio. Ndirona Beatrice Wanjiru roiga Saudi Arabia. Well represented and blessed. Thank you so much Beatrice.
Gemoku gago dakiro rebo, to tigota korda kamudanya wamode, nehine toleuda kamudanya oge. Thank you so much, Beatrice, and your ratoga. If you call your praise God, my CEO, my pastor, Jane Wamon and Neo Pacific Waves International Radio and Television Family, nanitreda gweteki ania garuse, ege shofi, and thank you so much. You're also watching with us, and please mete, mere netwa beredi a show ito na gaide witwarogo. So thank you so much, Christine Ka Remi, onawega yaro. Kurathima ni tondu wa gukorwo wi hamwe nani mothani gaithe witwa rogoso na muthenya wa muthe ni muthenya mwega muthenya wa kirathimo tondu uguo niguo because yoke kai kiugaga that this is the day that the Lord has made and we shall rejoice and be glad in it ni tondu ugiaga gukenera umuthi ona rucio ndungihota kukenera mothani ya rogoso and so it is our responsibility kwihera hana gwikenia theini wa mothani ni tondu wa muthenya uria we mwene athondekete mwadha ni ya rogo so na kuwego niete mukenu na nitirame nyona wewe mukenu na nitirame ulile totikena gane todo niko ikarete wega mono but as you can always know and you should always know ni atege keno gito na agiti umanaga na maotumare marathie na bere ege keno gito kiumanaga na zainye mwadha ni ya rogo so gekeno gito tikiana aja right now as we all know gotile nageze koge kwa totila hata kukena there is so much that is happening no togie na gekeno gia zainye neto doje so ekuo mwadha ni ya rogo so and because he keeps assuring us ate maoto no mariagira mwadha ni ya rogo so na izwe tuete kere kwa gira ni ya namo tuete kere kwe yohani ya toigwile la sande uhoro wa kwe yohani ya na mwadhani jesu uhoro wa kwe tekira kwa work out your salvation with fear and trembling na madiko matiugaga you work for your salvation doge hota there's a difference between a working for and working out mwadhani ya rogo so na kwa gwele zio totiri odoto ugea hotile weka wegi honokio wito totigia hotile onaluo mwadhi hotile maudoto uge kate negeza utokinya nerie mono honokio ine but once we receive that salvation ne kurena maudu mare atwageirwo ne guikara kumenyerera miturire itu kuhakikisha that we uphold integrity honesty godliness then you amiturire itu nigetha nake ngai hingo ciothe agatura agosaguo mwathani ngai the witwa rogoswo and you know jesu dagoka dirari ogwe ne getho koro ujeteire moto Beatrice na rusege shofi ngai aromurathi mathi just call for me Christine Karimi invite somebody invite a friend invite a relative mere moke tutwaranirie kiugo kia ngai na nie ne njoe ni tukurathimwo mothani ngai the witwa rogoso na kwa muthenya wa umuthi ni muthenya mwega na gwenda tuthie tuhoe ni getha twambiririe kana ni twambiririe no ni nguthie ni nguhoe ni getha tuingire kiugo ine na ngai ni ukurathimwo kuogo ingekoria tu utulie kidogo nigetha tuikare tukire andu maharirikiire na ngai akirio mwega kuogo no tupunguze tumihango nigetha twambe tuhoe na ngai ithe witu arogucureke ituhe mwathani twagucokeria ngatho nitwagutia muno ithe witu thiini wa ritwa ria jesu ni tondu wa wendo wa magegania ni tondu wa gutuiguira tha gutuika wega mwathani gutorora na ritho ria tha na gutunyitirira na guoko gwaku ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ni wega ni tondu ithe twi wira wa moko maku na nitukenete ni tondu wa kuiguirwo tha niwe nitukenete ni tondu wa kwendwo niwe tukenete mwathani ngai ithe witu ni tondu ona kuri na moritu maria marikuo ngai ithe witu no utunyitireire ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha twahera mehia na mahitia mothe twi mbere yaku ni tondu ithue ni ithue andu aku mwathani na nitumenyaga uguo nitwagiririrwo ni gwika thiini wa ritwa ria jesu rekio tutherie no twagiririe nigetha turugame korwo twi mbere yaku tukiruta igongona rigwitikirika muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria jesu ngai mwega na ngai mutugi ni wega ni tondu wa wega waku utugi waku na unene waku watucemania rucini rwa umuthi mwathani ni getha twaranirie nawe na ni getha warandie na ngoro citu undu ungituguna na ni getha tuhote guthie na mbere ni wega ngai munene man shall not live by bread alone but by every word that proceeds from your mouth thiini wa ritwa ria jesu na kuoguo rucini rwa umuthi mwathani ngai ithe witu as we receive your word we know ate ngai mwega na ngai mutura muoyo ate maundu ni mekwagirira
Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩhokekete, nĩ wega nĩ tondũ ihũrĩtwo nĩ riri, no kaihũrwo nĩ ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũgũtũtuga na ũtugi waku wa magegania thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai mũnene na Ngai mũtũra muoyo, nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tondũ hinya wothe na wathani ciĩ moko-inĩ maku. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai mwega, nĩ twĩrirĩirie kwĩneana kũrĩ we, nĩ twĩrirĩirie mwathani kwarĩrio nĩ we, nĩ twĩrirĩirie gũthondekwo nĩ we, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ twĩrirĩirie aba mwega na Ngai mũtũra muoyo, nĩ wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twakwambararia. Tũiga we nĩ we Ngai thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ona mĩthabibũ ĩngĩaga gũciara, Jehova Ngai, ona ciugo cia ng'ombe ciage kĩndũ, no tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na nĩ wega, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio no ũrenda tũmenye ũrĩa we mwene wendaga tũikare thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ rĩrĩa twanaremwo nĩ gũikara ũrĩa we wendaga, twanakorwo nĩ maũndũ, twanakorwo nĩ mathĩna, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ndagũthaitha tũiguĩre tha, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku. Mwathani Ngai, kiugo gĩaku kiugaga, you will not be lost forever. Nĩ ũririkanaga tha cia mũtharaba, tha iria ciatũmire ũtũtũmĩre Jesu while we were dead in our sins. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na wee ũtahamũ withdrawire, Mwathani, kiugo gĩaku kĩũragia atĩrĩrĩ, and you not able to give us everything else along with him. Na nĩkĩo nĩ twahoya Mwathani Ngai mwega, ũtũhe ũrekeri, ũtũhe tha mwega waku thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgatũninĩre marakara-inĩ maku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tũiguĩre tha, tũrore Mwathani, nĩ twagũthaitha, nĩ twakũhoya, twahoya twĩke wega, twahoya tũiguĩre tha, tũrore na riitho rĩa tha thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We pray, my Father, that in wrath you may remember mercy. Kũrĩa tũkũhĩtĩirie, kũrĩa twagĩte gũikara ũrĩa wendaga, kũrĩa warũthĩrĩirie, Mwathani Ngai, tũkũgocithie tũkĩaga gũkũgocithia, kũrĩa wetereire tũgũtĩithie tũkĩaga gũgũtĩithia, tũgĩcambithia wĩra waku. Ndagũthaitha tũrekere thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega, wĩ mũthugi, wĩ mũiguana, wĩ mũnene. Ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwĩmenya mũno makĩria, nĩ tũkũmenya ũrĩa wendaga, na tũmenye ũrĩa wendaga twĩke, nĩgetha Ngai wa muoyo, wĩ ũtũre ũgocagwo nĩ mawĩra marĩa tũkũruta, mawĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega tũtikũregeria moko, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga atĩ kũrumwo rĩ ũrĩa ũregeragia moko make mahinda marĩa aragũtungatĩra. Twagũthaitha, twakũhoya Mwathani, ũtwĩke wega, ũtũiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ mwega. Tondũ thĩiniĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu, Mwathani, twahoya tũgĩtĩkia, tũkĩrĩkia cũ ĩno, nĩ ũgũkorwo twĩkĩte maũndũ mega, waranĩirie na ithuĩ, na ũgatũteithia gũkũmenya wega, na gũtũteithia gũtwarana nawe, na gũtũteithia gũtua matua. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We bless you, we worship you this morning and this evening, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tondũ thĩiniĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Ngai aromũrathima. Thank you so much, Jimo, nawe nĩ ndakwĩra nĩ woka. Ngai arakũrathima mũno mũno, na ũngeithĩrie the American Queen, she can also be getting one or two words. Na Ngai witũ arogocwo, Mwathani arogocwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwaranĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩega, na ndĩraria ndĩkĩhete title ya putting into remembrance. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na
Otoria mutukiwe ndirari uhoro wa kiririkano uhoro wa kuririkana na ona uhoro wa gukiririkanwo mothani ngaithe witu arogoso na ugicothereria thini wa kiugo kia ngai kiugo giki ni kiarie muno muno makiria and I do want to believe atikiria giatomire kia ngai arie ni akiaritie muno muno ni gicokere muno makiria ni toto wa kumenya ati ithwe taturi andu we have a tendency ya kuriganirwo mothani arogoso ithwe ni tuli kawaida ga kuriganirwo mundu ni ari kawaida ga kuriganirwo mothani arogoso. Thank you so much Anne Wanjiru Gayaroko Razima Shizan Kamau kana Hana K niwe mwene rwimbo rwa rwaka muno tuinaga rwetagwo ni mutheru rwimbo uinaga kaigua gutura utuko komathe ugithathaya ritwa riake. Thank you so much she's watching us from Boston na gai witwa rogoso na kuoguo ni tondu ni turiganagirwo andu ni mariganagirwo na kuoguo ni undu wa kuriganirwo ungikorwo ni uriganagirwo ni ubataraga kuririkanio mwathani arogocwo na nikio maundu maingi ni kuri na maundu twikaga nigetha turirikane ati kwina maundu turabatara gwika andu ni macetaga alarm ni macetaga reminders thimu-ini ciao karenda-ini ciao magekira ni tondu ni mamenyaga they have a tendency ya kuriganirwo mwathani ngaithe witu arogocwo na kuoguo kiugo kia ngai nakio ni kiaritie muno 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 uhoro wa kuririkana tondu ngai nio ni turiganagirwo mwathani ngaithe witu arogocwo na kuriganira gutinambiriria umuthi kuriganira ni gukuruta mundu we mwene ritwa ria ngaithe witu rirogocwo tondu ni ndirenda kwiciria hindi iria ngai aigire Adamu na Hawa mugunda-ini wa Edeni na akimariria na akigia na ngwataniro nayo na akigia na fellowship njega nao na agiikara aki maririkanagia ati onea thiini wa mugunda ucio na agiikara akimaririkanagia ati we ni weo thiini wa mugunda na thiini wa muturire wao ritwa ria ngaithe witu rirogocwo ni kwagiire na ihinda makiriganirwo mwathani arogocwo na ndiu kana ni uri wana wona uhoro wa thina wa kuriganirwo ndanatuma mwana he mwana wakwa ndatumaga nduka thutha wa ndagika citarĩ coho agoka akũrĩte maitho ũkamũria nĩkĩ akoiga kwĩra mam nĩmesahau kire ũriku menituma na kuoguo ngĩkĩmenya handũ ha gũtindaga na thĩna ũyũ ũkandĩka na ũgakĩmwandĩkĩra agagĩthiĩ na list na rĩmwe agathiĩ agacoka ũkamũria nĩkĩ agakwĩra niĩ ndirĩ na mbeca rĩu ũgakĩrigwo athiire atĩ atarĩ na mbeca na mbeca rĩngĩ mahinda maingĩ akoragwo atete barabara kana agakorwo ona citigiri o nyũmba mwathani arogocwo kuoguo tũkũraga tũrĩ na ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo kuoguo kĩriganĩro gĩkoragwo kĩ part of us na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũkorwo ũhoro wa bata wa gũkorwo na kĩririkano maũndũ-inĩ maingĩ mwathani ngaithe witũ arogocwo na no nyambĩrĩrie na kuuga atĩrĩrĩ na nĩ harĩ mũcemo ũmwe tugaga na noguo ngwambagĩrĩria naguo atĩ kĩriganĩro gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati mwathani ngaithe witũ arogocwo nĩ tondũ mahinda maingĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũriganagĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte na tũriganagĩrwo nĩ kũrĩa tũrathiĩ na tũriganagĩrwo nĩ ũrĩa andũ matuĩka nĩ tũriganagĩrwo nĩ mawega ma andũ mwathani ngaithe witũ arogocwo nĩ tũrĩ gĩtendensi kĩu nĩ tũrĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũriganĩrwo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa mwanarutania mũndũ akĩriganĩrwo nĩ harĩa mwana teithania tondũ hihi mũndũ nĩ arathire kĩwango kĩngĩ maũndũ macio mothe makoragwo me macongi mũno mũno makĩria mwathani ngaithe witũ arogocwo na kuoguo ngai nĩwe warĩ wa mbere ku experience kĩriganĩro kuma kũrĩ mũndũ mwathani ngaithe witũ arogocwo na if you look at the Bible in the book of Deuteronomy kana gũcokerithia mathani ibuku rĩu riugaga gũcokerithia mathani gũcokerithia nĩ kuuga atĩrĩrĩ it is something that has already been done but it's being done again mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũrekwo a second time it could be a second or a third time nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũgwati wa kũriganĩrwo mwathani arogocwo kuoguo the book of Deuteronomy gũcokerithia maandĩko hihi ona no ĩngĩetĩtwo ibuku rĩa kĩririkanio mwathani arogocwo tondũ maracokererio mathani nĩgetha maririkane blessed be the name of the Lord nĩ tondũ mũndũ nĩ akoragwo na hali ya kũriganĩrwo mwathani arogocwo the Bible says na nĩho ngwenda tũthome nawe thĩinĩ wa
gucokerithia mathani murango ni uria wa kanana Deuteronomy chapter 8 Deuteronomy chapter 8 ni hogwenda tuthome na ngai wito arogocwo ni ndiramenya wiho take your bible akwiraga ugakoragwo hau na bibilia tukiambiriria akorwo na bibilia yaku akorwo na ibuku no gacoka ugakorwo na kindu twitaga karamu nigetha tukahota kwandika mwathani ngaithe witu arogoco kwoguo uhoro wa kiriganiro tithu twambiriria naguo uhoro wa kiriganiro uturaga uri kuo na ngai ni endaga guikara gituririkanagia tutikanariganirwo mwathani ngaithe witu arogoco na to ngai ona ithuĩ mundu na mundu we ought not to forget maundu maingĩ nĩgetha tũtũre tũrĩ andũ arĩa ngai angĩenda tũkorwo tũrĩ ho mwathani ngai ithe witũ arogocwo aha mandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũhari ka Deuteronomy gũcokerithia mathani inyanya ndĩrathoma kamũhari ka ikũmi na ĩmwe na ga ikũmi na igĩrĩ kĩo kĩa ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ wacha nione kama nĩ I hope I nĩndiganagĩrwo mũno ona ruo mũthĩ ndona ndinakua but it's okay ngai no mwega mandĩko makoiga atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũno mũtikanariganĩrwo nĩ mwathani ngai wanyu mũtikanage kũhingia watho ona ũmwe wa mawatho marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũrĩte mũkahũna mwakĩte nyũmba njega cia gũikara kethome onaga ikũmi na ithatũ nacio ng'ombe ng'ondu mbũri fedha thahabu ona indo iria ingĩ mwĩnacio igakorwo cingĩhĩte-rĩ mwĩmenyererei mũno mũtikanae kana mũriganĩrwo nĩ mwathani ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri kũrĩa mwatũraga mwĩngombo mwathani ngai ithe witũ arogocwo kĩu nĩ kiugo kĩa ngai na ndoiga ũyũ nĩ ngai warĩirie mbarĩ ya Isiraeli na ngai akĩmarĩria marĩ o werũ-inĩ no nĩ tondũ nĩ okĩte nao karũgendo na nĩ onete nĩ watu wa cingo ngumu mwathani arogocwo nĩ onete nĩ andũ aritũ na nĩ andũ na nĩ andũ akĩriganĩrwo nĩ andũ mariganagĩrwo in fact ndionete andũ mekĩriganĩrwo na ihenya ta mbarĩ ya Isiraeli tondũ ngai rĩrĩa merie nĩ ekũmaruta bũrũri wa ũkombo hĩndĩ ĩrĩa makinyire Red Sea iria-inĩ itune makĩona iria makĩona thingo na makĩona thũ ciao thutha wao hau noho mariganĩirwo na makĩra Musa nĩ tũrakwĩrĩte kabokĩra arekete tũikare Misiri tondũ ona kũu no kũrĩ kaburi handũ ha gũka gũtũragĩra haha that was a sign and that was a sign of forgetfulness nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo nĩ kĩrĩro kĩrĩa maratũrĩte marĩrĩire ngai tondũ ngai rĩrĩa arĩirie Musa amwĩrire kĩrĩro kĩa nyũmba ya Isiraeli nĩ kĩnginyĩire ũkombo-inĩ wao kũrĩa Misiri mwathani ngai ithe witũ arogocwo kwoguo ngai nĩ amaiguĩte na kĩrĩro kĩao gĩkamũkinyĩra na kwoguo he was acting upon kĩrĩro kĩao and also the fact that he had promised Abraham, Isaac and Jacob atĩ ũguo nĩ ageka mwathani ngai ithe witũ arogocwo na kwoguo-rĩ nĩ tondũ nĩ amonete and you remember if you look at the bible nĩ ũgũcũthĩrĩria wone andũ aya nĩ tondũ wa kũriganĩrwo nĩ kwarĩ na hathara nyingĩ mũno mũno yekĩkire nĩ makuire mũno ngai nĩ amoragire mũno na ndamoragire nĩ tondũ wa kwenda amoragaga nĩ tondũ wa ũremi wao mwathani ngai ithe witũ arogocwo mara nĩ merirĩirie nyama you know nimeririria nyama na makiririria nyama ngai akamoraga mara nimeririria gucoka kuria moimite na maririria gucoka kuria moimite mahindire Musa thikire maiguru kugira mathani mathondeka ngai yao ya mihianano ngai ngombe ya dhahabu masoke imasokie kũrĩa moimĩte no nĩo mamĩthondeka no nĩ mareciria in their own deception nĩ mareciria atĩ ng'ombe ĩyo mathondeka nĩ kũmatongoria ĩmacokie bũrũri wa Misiri now they have desired to go back nĩ mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa monete ona nĩ mariganĩrwo nĩ kĩrĩro kĩrĩa mararĩrĩte nĩgetha ngai amarute bũrũri wa Misiri rĩu moka kwambĩrĩria kwĩra ngai tũrenda gũcoka kũu tũroimĩte tondũ rĩu gũkũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtuĩkaga no manyamũ maya metagwo mana ũtũheaga na rĩu tondũ no motũheaga-rĩ
Ithuĩ tũreciria nĩ kũrĩa nĩ kũrarĩ marenge na nĩ kũrarĩ na kitungu saumu kwoguo na nĩ kũrĩ nyama ona thamaki nĩ nyingĩ kwoguo ithuĩ tũraigua kaba tũcokete kuo tondũ ona ongorwo nĩ tũrarutaga wĩra nĩ tũrarĩaga wega rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Ĩyo nĩ tendency ĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia, nĩ akoragwo na thĩna ũcio wa kũriganĩrwo na kwambĩrĩria gũkocoa kĩrĩa ararĩragĩra Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, right now nĩ kũrĩ mũndũ werirĩirie mũno kũmenyana na Mwathani na agĩũka kwa Ngai, no ũmũthĩ ũyũ rĩ aracamania na mũndũ ũrarĩra aime kwa ngoma oke kwa Ngai, maracamania njĩra, ũyũ akiuma kwa Ngai nake ũcio akiuma kwa ngoma oke, no ũyũ uma kwa ngoma akarigwo atĩrĩrĩ, how foolish, how stupid is this person, ũroima kũrĩa ndĩrorĩra na niĩ ndengerete gũkũ oima tondũ kũu nĩkuo kwega. Mwathani arogocwo. No arĩa makiumaga kwa Ngai rĩ matiumaga tondũ ti kwega, moimaga tondũ nĩ maremwo nĩ gũikara na mũikarĩre wakuo, tondũ nĩ kũrĩ mũikarĩre wa nĩ kũrĩ watho wakuo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na tondũ nĩ kũrĩ watho wakuo rĩ andũ nĩ makĩremagwo gũikara kuo, makariganĩrwo nĩ wega ũrĩa Ngai anameka, kana makinya ta mbarĩ ĩno ya Isiraeli andũ Ngai amerire atĩrĩrĩ atĩ mũngĩgakinya kuo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũrĩte mũkahũna ĩtwa mũrakiumĩte werũ-inĩ ĩtwa marĩ werũ-inĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ makĩhũtaga othũ Ngai nĩ amaheaga irio, no ndũkariganĩrwo irio icio ciao ciarĩ cia mũthemba ũmwe, no nĩ makĩrĩ na aina ya kũruga because nĩ mangĩathondekire mĩgate out of the manna na nĩ mangĩatherũkirie ta mũcere marĩe. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Kwoguo they had an opportunity ya kũruga ũrĩa mangĩendire na kwoguo ũguo Ngai no akĩmahete kĩndũ kĩngĩahotekire gũkiuma indo kĩndũ kĩmwe kana indo igĩrĩ nĩgetha matigakĩnoge, no nĩ tondũ nĩ andũ nĩ matindaga makĩriganĩrwo atĩ ona mana macio rĩ nĩ tondũ Ngai nĩ amaiguĩrĩire tha, tondũ Ngai angĩakĩendire kũmoima rĩ ekũmoima na manegene na makuĩre werũ-inĩ and he would still be God. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ndacenjagia, ndatigaga gwĩtwo Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera. Ona ũmũthĩ Ngai ndegũtiga gwĩtwo Ngai nĩ tondũ kwĩna korona. Ona ũmũthĩ Ngai ndegũtindaga gwĩtwo Ngai nĩ tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo. Ngai egũtũra arĩ o Ngai, rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Kwoguo nĩ wega kũmenya atĩ Ngai egũtũra arĩ Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ agĩkoretwo akĩrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega na no gũtũririkania aratũririkania atĩ tũtikanariganĩrwo, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra oma maũndũ marĩa maingĩ tũragerera because we have failed to put into remembrance maũndũ marĩa Ngai anatuĩka nĩgetha tũhote kũrũgama ta ũrĩa we mwene angĩenda. Mwathani arogocwo. Korwo mbarĩ ya Isiraeli nĩ maririkanire kũrĩa Ngai amarutĩte, they would not have complained at the Red Sea. Nĩ mangĩoigire, the God who has killed all the firstborns of the Egyptians, cia andũ na cia mahiũ, he is well able to take care of us. Haha nĩ egũtũkĩria. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. I think nĩ mahĩtia mũno makĩria andũ acio maũndũ marĩa monete magacoka magoka makahũthia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa o monaga ndũngĩhotekeka, because that did not mean that God was not able to perform a miracle. Mwathani arogocwo. Na nokĩo ona rĩrĩa Musa arakaririo nake, tondũ nĩ mamũbabaĩkire nĩ mamũgiire, na rĩrĩa Ngai amwĩrire amerire tell them to stand still and they will see my deliverance. Mwathani arogocwo. Noguo magĩrĩirwo moke meke moke moige ũyũ tũtongoretie rĩ na ndũkariganĩrwo matongoretio naitu gĩtugĩ kĩa mwaki mũthenya naitu mũthenya ũtukũ mũitu rĩkamagitĩra kuma kũrĩ riũa nakĩo gĩtugĩ kĩa mwaki gĩkamamũrĩkĩra njĩra na gĩkamahe rugarĩ because they were in the wilderness. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. But these very same people no maramenya that God is in the lead. Ngai nĩ amatongoretie, no nĩ tondũ wa ũmũ wa ngoro ciao makĩambĩrĩria gũcomplain makĩambĩrĩria kũriganĩrwo ona matarĩ kũndũ mathiĩte, na kwoguo ngĩrora rũgano rwao all through
mathiete mariganeirwo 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 ne kuria ngai amatwaraga mwathani ngai the witwarogoso na kwoguo ri kuriganirwo kumwe ri gukoragwo kwi very deliberate it is intentional kuriganirwo kuriganirwo ndirario horo wa of course we have medical forgetfulness but I'm not talking about medical forgetfulness I'm talking about deliberate forgetfulness mwathani arogoso tondu no mundu ungienda kuriganirwo ni uria wana mwika ungitua ndararirikana no mwana deliberately ungitua uria atararirikana ni maundu maria acia mamwikite mwathani ngai the witwarogoso agakinya handu akambiriria kumaruma murata no ekire undu deliberately we akuriganirwo ni haria mana imana muratawe na haria mana kinya ambiririe kumwika matharau na kumu assume tondu hihi erevue ringi it is only a deliberate person ungiriganirwo ni haria marutanitie na muthuri wake kana mutumia wake hindi iria when they were struggling na haria makinyite ngai akameka wega akamarugama mia makambiriria kunyararana it can only be a deliberate decision mwathani ngai the witwarogoso kwoguo ni kundirario horo wa deliberate forgetfulness na so I'm talking about deliberate putting into remembrance maundu maria wagiriirwo ni kuririkana nigetha ngai aturi agocagwo na nigetha onawe uhote gutura wega na andu na uhote gutura wega na ngai mwathani ngai the witwarogoso kwoguo ri kuriganirwo ni kuga atia kuriganirwo ni kuga ati ni ati ni kurega kuririkana ati ni kweheria undu thiini wa meciria maku you know it is to cease to think or consider yani we got you purpose you deliberately you brush it off your mind ndurenda kuririkana nduri ndurenda gwitanio na undu ucio mwathani arogoso na tukiaria uhoro wa synonyms kana maritwa make maria mengirugamira ritwa riri ria kuriganirwo eto ni kuriganirwo kuriganirwo turiganagirwo it's to disregard it is to ignore it is to neglect it is to overlook it kwako ciugo cio ri ciothe ungirora ri ni ciugo very deliberate ugetua ndurona ndurarikana ukaigino ukatiganiria ukaga kuhe undu ucio ritho na njira iria yagiriire mwathani ngai the witwarogoso na kwoguo ri ngai akiariria mbari ya Isiraeli it is simply because he knew ati mundu ni akoragwo na undu ucio ni akoragwo na that deliberate ni akoragwo deliberate kuriganirwo ni maundu maria atarenda kuririkana mwathani arogoso you know you don't want to you just don't want to remember kwoguo wituaga nginya nduraririkana ukama ignore nigetha makuhitukire kwoguo ri ngai agikiariria mbari ya Isiraeli agikimera na thiini wa gucokarithia mathani eyo ehau thutha mugwanjari akimera atiriri know therefore that the Lord your God is God the faithful God who keeps his covenant and steadfast love with those who love him and keep his commandments to a thousand generations hallelujah mwathani arogoso ati ukimenye ati nake mwathani ngai waku ni ngai mwihokeku mwathani arogoso atika vandi gikuthomera na gikuyu nigetha ukiigue uguo nigetha ndiario uguo nigetha atiriri when we remember who he is na twaririkana maundu maria atwikagira ri then we are able to trust him even in such a time even at such a time of such predicaments no tuhote kumwihoka na no tuhote gukorwo tuigite mwihoko witu kuriwe mwathani arogoso kwa mahali gakenda gucokerithia mathani mugwanjaga koiga atiriri ke nguthomere tondu ucio ririkana ati mwathani ngai wanyu nowe wiki ngai mwathani arogoso he is the only god we nowe gutire na ngai ingi icio ingi ciothe ni cia micongo icio ingi ni cia andu no uririkane ati we niwe ngai wiki mwathani arogoso na ni mwihokeku to ngai wiki he is faithful mwathani arokumio nake Paulo agatwandikira thiini wa Timotheo wa keri igiri ikumi na ithatu agatwira atiriri ati ithuĩ ona tũngĩaga kwĩhokeka rĩ ngai egũtũre mwĩhokeku tondũ we ndangĩkana mwathani arogoso god cannot deny himself we atũraga arĩ ngai that's why the bible says ati kiugo gĩake is forever settled in heaven mwathani arogoso
Naitho uria tuikaga no gugitikia, and then its integrity and faithfulness is proven in our lives. Mwathani arogocwo. Wihokeku no rungiriru waki urungiriku waki ugo kia Ngai umenyekaga hindi iria twagitikia, because when you believe it, it will work out for you. Mwathani arogocwo. So we must believe it and believe it by faith. Madiko moigaga thiini wa Ahibirania ithatha ikumi na ĩmwe ithathatũ atĩ nakuo gũtarĩ na gwĩtĩkia tũtingĩhota gwĩtĩkia tũtingĩhota gũkenia Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩkĩ? Tondũ no nginya wambe ũkwambere wambe mandĩko moigaga atĩ na no nginya twambe twĩtĩkie atĩ nĩ arĩ kuo. Before you can believe in what he's saying, you must first believe that he exists. Mwathani arogocwo. No nginya wambe wĩtĩkie atĩ ekuo, nĩgetha ũcoke gwĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ we nĩ arĩ muoyo, na kwoguo arĩ muoyo rĩ no ahote gũgwĩkĩra maũndũ marĩa akwĩrĩire. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ngĩrora Ahibirania ĩyo inya mandĩko moigaga atĩ rĩu hau ngĩrora igĩrĩ atĩ na ithuĩ tũtikahane tao aya twari ũhoro wao aya mararirikanio nĩgetha matikanariganĩrwo tũtikamahane. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ona marĩirie ũguo rĩ atĩ ndeto ĩrĩa maheirwo rĩ o ta ũrĩa tũhetwo mũthenya wa ũmũthĩ na tũraheana rĩ atĩ matiahotire kũmĩtukania na wĩtĩkio, kwoguo ndiamarutĩire wĩra. It did not work for them. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũngĩigua kiugo wage gũgĩtĩkia, mandĩko moigaga atĩ nĩ kuoywo kĩoyagwo nĩ Saita, nĩ kũiywo kĩiyagwo, ta ũrĩa mũhuri wa mbegũ Jesu aririe akiuga nacio iria ciagũire njĩra-inĩ atĩ ciokire ikĩoywo nĩ nyoni, nacio nyoni Jesu akiuga nĩ kwaga kũnyita kiugo. Ũngĩaga gũkĩanda and you cannot also have faith in it. You cannot believe it. Mwathani arogocwo. Kwoguo rĩ mandĩko makiuga atĩrĩrĩ atĩ we Ngai wanyu mũmenye nĩ we Ngai wiki na nĩ mwĩhokeku, nĩ atũragia irĩkanĩro ciake. Oh hallelujah, blessed be the name of the Lord. Atĩ we rĩ he keeps covenants and na agakinyanĩria wendo wake njiarwa na njiarwa ciarĩa mamwendete na mahingagia mathani make. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. And that is why I'm saying that it is always good kũririkanaga maũndũ marĩa mwanarĩkanĩra na Ngai na kũmaiga. Mwathani arogocwo. Tondũ we wona wamaiga, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ atũragia irĩkanĩro ciake kũrĩ njiarwa na njiarwa na wendo wake mwathani ciarĩa mamwendete na arĩa mamũtungataga. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ njokire gũkwĩra atĩ nĩ kũrabatarania ũikare ũkĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kũririkana nĩ gũkũhonokagia na maũndũ maingĩ mũno. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. To maũndũ marĩa makoraga andũ nĩ tondũ wa kwaga kũririkana onawe no magũkore. Rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ ũkũririkana mbarĩ ya Isiraeli nĩ tondũ wa kũriganĩrwo mambĩrĩirie o kũnugunĩka. Mwathani arogocwo. Makiuma hau magĩthiĩ magĩkora harĩa harĩ maĩ marũrũ makĩambĩrĩria o kũnugunĩka rĩngĩ. Magĩthiĩ rĩngĩ magĩkora nĩ matirĩ na maĩ makĩnugunĩka rĩngĩ. Na hau nĩho Ngai arĩirie Musa, kana hau nĩho Ngai marĩkanĩirie na Musa ũhoro wa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩ tondũ Musa nĩ ũndũ wa hasira hasira nĩ ũndũ wa kũnegenio nĩ mbarĩ ya Isiraeli mandĩko makoiga akĩaga gũtĩithia Ngai, na kwoguo Ngai amwĩrĩte arĩrie ihiga akĩringa ihiga. Mwathani arogocwo. Dealing with forgetful people onaguo no ũkorwo arĩ ũgwati. Mwathani arogocwo. Kwoguo nĩ kwarĩ na hathara nyingĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo mahoyaga Ngai cia mĩhianano, hĩndĩ ĩyo mathondekire ng'ombe, mandĩko maigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathondekire makĩina na makĩrĩa na makĩnyua, makĩambĩrĩria kũina na makĩagana na waganu ũrĩa makanĩtio. Na mandĩko maigaga mũthenya ũcio Ngai akĩũraga gatagatĩ kao 23,000. That was not a small number, that was a big number. No maroragwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩriganĩro. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Daudi rĩ, Daudi agaikara agĩtũririkanagia, nĩ harĩ na ciugo atwaragĩria mũno mũno
thaini wa thaburi gana ri ithatu mwathani arogocwo na ni atwaragiria ciugo njega muno agatwira atiriri ati ngoro yakwa goca ngai goca mwathani na kiria giothe githini wakwa ni gukumia ri twa riake ngoro yakwa goca mwathani na ndukanariganirwo ni uria emutana mwathani ngaithe itwa rogocwo ni tondu andu ni mariganagirwo na hindi iria twariganirwo ni kuri na maundu mokaga makari place remembrance ni kuri na undu uria ukaga ukoya ithenya ria kiririkano mwathani ngaithe itwa rogocwo na akiuga atiri Daudi ati anjohagira mehia makwa thutha wa kundanahira tondu ni andanahagira na maundu mai he blesses me andathimaga na irathimo ciothe mwathani arogocwo na ndathimite na irathimo ciothe cia gutuma njikare muturire uyu ndina uthingu na ndina ungai mwathani arogocwo njikare muturire mwega in this life and even in the life to come mwathani ngai witu arogocwo akoiga atiriri ati anjohagira mehia makwa mothe gutire mundu ungi ungikuohe ra mehia tiga ngai we mwene kwoguo hindi iria we wari mwihia ngai we mwene agikuhe Jesu mwathani ngaithe witu arogocwo ati ngai akionania wendo wake thiini wa Roma 5:8 akionania wendo wake na undu wa gutuhe Kristo Jesu o hindi iyo twakuite Kristo agiuka agikua ni undu ithenya-ini ritu mwathani ngaithe witu arogocwo niki ni tondu uguo niguo ngai ahana uguo niguo ngai ari mutana agiuka agituhonokia na undu wa wega wake ati agituhe kiheo kia uhonokio by grace ni tondu ti kwirutaniria niguo maandiko moigaga it is a gift nigetha gutikanagie na mundu ugetia thiini wa Efeso 2 mwathani ngaithe witu arogocwo akiuga atiriri aha ona na akahonia mirimo yakwa yothe ino ahonagia mwathani arogocwo ni tondu we niwe watumire kiugo giake nigetha oke ahonie mwathani ngaithe witu arogocwo atumaga kiugo giake nigetha giuke gituhonie ritwa ria ngaithe witu rirogocwo no wone thiini wa thaburi komina igana ria mugwanja kamuhari ka mirongo iri ati he sent forth his word and healed them mwathani arogocwo uguo niguo ngai aturire ikite mbari ya Isiraeli no ni mariganiirwo muno muno makiria ni maturire mariganiirwo na mariganirwo makaheo makagio ni kunugunika ngaithe witu arotuiguira tha Daudi akoiga atiriri ati ni uhonagia mirimu ahonokagia ndigakue na akanyonagia wendani na tha mwathani arogocwo ni tondu uria wothe wi thiini wa Kristo Jesu ucio ni kiumbe kieru uria witikitie muriu ucio ni gutura aturaga mwathani arogocwo ni tondu muoyo uria ngai anengerete muriu ucio niguo muoyo uria Kristo atunengerete hindi iria twamwitikia naguo muoyo ucio witagwo muoyo wa ngai na niguo witagwo Zoe the life of God mwathani arogocwo ucio ti uria twaciarirwo naguo uria twaheirwo uria tuciaragwo naguo ni kuri na muoyo uria tuciaragwo naguo o ta uria nyamu iciaragwo na muoyo mwathani ngaithe witu arogocwo ni turi na muoyo uria ithuĩ tukoragwo naguo na muoyo ucio ni muoyo wa kawaida na muoyo ucio ndungihota gukugaitheria muoyo ucio ni ukoragwo uri uthu muno na ngai mwathani ngaithe witu arogocwo no riria twamenyana na Kristo Jesu ni kuri na muoyo uria twaheirwo uria Kristo ariukirio akiheo tondu guo niguo maandiko moigaga ati ni kuri na muoyo Kristo aheirwo hindi iria ariukirio agiciarwo ringi na muoyo ucio mweru muoyo wa Ngai nocio niguo anengerirwo maandiko maragitwira ngithoma Johana 3:36 akoiga atiriri as the father has life in himself ni anengerete muriu nigetha nake muriu atugaitherie mwathani arogocwo kwoguo ithui na undu wa gwitikia Kristo Jesu ni tugaithirio muoyo wa Ngai muoyo wa tene na tene kwoguo muoyo uria ugatuma tuture tene na tene ni muoyo ucio tugaithirio ni undu wa kumenyana na Kristo na gwitikira atore thiini witu mwathani ngaithe witu arogocwo kwoguo the Zoe life ucio niguo muoyo uria
ugatura kwa gai na gai toto ni moyo wa gai. It is part of God in us. Madani gai de witwa rogozo kwogo netosio niguo gato matutule letwa ria gai de witwa rogozo kwogo hedio twatulete tukwete hedio twatulete tutarikiene agituhe moyo wake nigetha tutule madani ya rogozo na titutule muhuro wa riowa a netutule nake tene na tene madani ya rogozo Toto adware matoraga na mwoyo ria ma maruti ma moimire na guoda esia nyina adwacio matine na igai ria muo wa tene na tene adwacio ne mariura ni tondu hawana nafasi tondu mwoyo uyu tweteirwo kana mwoyo tuheagwo thiini wa Kristo Jesu ona riu turi muhuro uyu ni turautura Mwadhani ya rogozo. Kwa kwa nye tikapeli ya kutura tene na tene dakua. Already I'm living in my eternity. Netoto kwa nikubo kio kia gai kirajera. That who has the son has life everlasting. Na kiori orege yete mwurio. He is already condemned. No siodale na mwoyo. Mwadhani ya rogozo. Na nikio ijiri eno. Tutika atika kumehujia. Until we take our last breath. Niki. Netoto wa kumenya. Ati nikula afatara ni. Ya mudu amenye atigatagate kama hodo maige ni arafatara kogea na mwoyo wakai dhini wa Kristo Jesu mwadha ni gaide witwa rogo so na noti rona no murathi enabe na gukana kai ya murathi me no togo zi enoto murathi enabe thank you so much Reverend Jonge usiota kwa ide wa Victor muhujio le ya moni ni mono kore ya Kenya Reverend Victor God bless you I know you're watching us from Juja blessed Gogi thank you so much I'm not sure blessed Gogi direshi diane Gogi kuma Matasia I just want to believe you are the one. Thank you so much for joining us. And Rona Gegi Wawero, you are also watching with us. And Mwoho, thank you so much. And Rona Reverend Kiama, Kanetago Miracle Dave, thank you so much also for watching with us. Na Dereda, Gozi Kafuli Kikanini, Negada Nyueto Mae, Na Tuaso Kereria, Tuina Maoto Mega, Niki Hujoike, Niki Zakamono, Na Niki Geneti, Muno Muno, I'm feeling already blessed. Nitodo, Niki Dukirato Lirikania Maoto Maige, Muno Muno Makeria, Na Maoto Marea Tuwa Giro, Kwe Menyelera, Nigeza Tutikana Liganiruo. Nigeza Tutikana Tuike, Adwa Koga ya Hadhara ya Keliganiro, Todo Tijega, thank you so much, Rushe Gishovi, Nidona Nwashoka, Gaya Kura, Thime Muno, na Jetina Bena, Kujetina Mudo, Emmanuel Nyundo, thank you so much, you're watching with us, Gaya Rokura, God bless you so much, uyo ni ule anakuwaka mwalimu wetu wa Kiswahili, na kwa hivyo tunashukuru pia kukuona, ukiwa mtandaoni, na bwana kubariki sana, go for a short break, and once we come back, tafatsali, tutaendelea, and God bless you. Adwa gai, nemo kumenyidhio na wetori gogoni nenere ya kihiguro ya kanitha wa All Saints Goshen Anglican Church Tacoma USA Turenda kira thimo na rotha kuma kore Anglican Church of Kenya Na adhikafu kuma kwa Amerika Mweli mirogori na idhano mweliwe na makotole Kwa bereri ya thadhi tashia mera ho Address ya kuri gogoni nenere ya kiruwa ne 205 96th Street East Tacoma Totogoretio ne Reverend Captain Paul Karome Hamwe na du Ungata inga shianga ikuma kodo gorani Ohamwe na guatanilo ya Krima Pair Fellowship Neturanyi toge ni aliode mashere Tuna makarero wakiro hokanithino wa Anglican Wanamodo gyora wadhi ogeda Kutweka mwetikyo na murumeli wakanitho Mweru wa Goshen Mission Anglican Church Tacoma Modhigi mwega wakanithoyo Niyogo toteithia idhwe Africans Kuruga mawego hono kine Tukehujo horoyo mwega wakiko kia gai Tukahotaka kuhaya na nodhio mirole ya toe Na toge iguithania Igogona lere nereka huboriri ni aini kumago kwa Amerika Tamso K, Joroge Wajega, Frank Wande kule gai, Ruth Shiros, Edda Kit, Mwale wa Sayuni katakatine kage ige Reverend Captain Paul Karome, a Cristiano Othe ya kanitha wa Goshen Onanyi tita miothe, neto mwetere ire mudha nyoyo wa mwanya Doge kunye konyosho mriga inie, omwera modu wa gai Doka aliga neruwa nemweli mirogo na idhano mweli yuwe na makotole Tukiriguria our brand new church All Saints Goshen Anglican Church Tacoma USA Tafadhali doka na tere Inyuwe mure anyiti ogeni Karibuni karibuni sana tunaendelea vizuri na tunashukuru mungu Na dakoro doiga kwa niwe kamono
ma theini wa thaburi igana rĩa ithatũ Daudi agĩtũririkania maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana kana maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno mũno nĩgetha tũtikanariganĩrwo nĩ tondũ kĩriganĩro nĩ thĩna Mwathani arogocwo no ũndũ ũrĩa ũkenagia wa Ngai nĩ atĩ we are created in his image and likeness na kuũguo maũndũ marĩa Ngai ekaga ona ithuĩ nĩmo endaga twĩke na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ Ngai we mwene ekaga God is a God of remembrance Ngai ndariganagĩrwo na nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩ nĩ ahotaga kũiga ciĩranĩro ciake na njiarwa na njiarwa Mwathani Ngai ithe witũ arogwo gĩthũngũ nĩyo yugaga a thousand generations ni ahotaga kuiga niki tondu we ni arigana ni adariganagirwo we ni aturaga aririkanaga Mwathani Ngai ithe witu arogoso na ni undu cio ni undu wa kuririkana ri ni atwikaga maundu mega ni kuri na andu aingi tungirora in the bible tuone andu maririkanirwo Mwathani arogoso God remembered them look at somebody like Abraham thutha wa miaka meingi Ngai akimuririkana na akimurathima Hana wa Eli kana Ngai akimuririkana na akimurathima Zakaria mena Elizabeth Ngai akimaririkana na akimarathima kogo Ngai ni aturaga aririkanaga and every time God remembers nikore na maundu mega mekikaga Mwathani arogoso Ito adwa kuri ana maririkana aneka maundu mega Ngai arogoso nikore na ndo age Ngai anaririkana ni aririkanire mbari ya Isiraeli kindi ria mari kuri kwa Haman gwita gususwa na Ngai agiuka akimeka maundu mega akiririkana Moridekai na akiririkana Esteri nigetha atuike queen na nigetha Ngai ahote kuhonokia mbari ya Israel Ngai akiririkana King Hezekiah hindi iria arwarite hindi iria mukaire Ngai akimuririkana na undu wa tha na agika maundu mega Mwathani Ngai ithe witũ arogoso kogwo ni kuri na maundu mega ni wega kuririkanaga tondu na ithuĩ ndĩrĩa tũraririkana ona ithuĩ ni tũhotaga kuririkania Ngai Ngai ni aririkanagio if you think about Hezekiah in second kings madiko moigaga atiriri mirongo iri madiko moigaga atiriri ati hindiria Ngai atumire Isaia athia kaere Hezekiah ni egukua athondeke maundu make aige nyumba yake in order egae madiko moigaga Ngai Hezekiah dari undu erire Isaiah no kurikania marikanithie na munabii agithie but the bible says Hezekiah agithogora na ruthingo-ini akiririkania It is always good to have something you can also remind God of. Where wa ririkana ri ni kuri na faida ya kukuririkana Mwathani arogoso ni tondu Ngai ni atiagwo hindi iria turaririkana maundu maria atwikite niki tondu kuririkana ri guciaraga kindu gitagwo ngatho blessed be the name of the Lord na kuoguo Ngai ni akenagio ni ngatho kuoguo ri Hezekiah akiririkania Ngai akimwira remember how I have walked blamelessly atiririkana ũrĩa thiĩte ndĩ mbere yaku itarĩ na ũcuke Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo akĩo kĩo kĩa Ngai gĩakiuga atĩrĩrĩ Ngai akĩmũririkana na akĩmwĩra nĩ njiguĩte na nĩ ngũkuongerera mĩaka ĩngĩ 15 that was not a easy thing mĩaka 15 na nĩ gũkuo gũkuaga rĩ ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ mũthaka Mwathani arogocwo tondũ Hezekiah onake nĩ aririkanire kwoguo nĩ wega kũririkana ũkaririkana harĩa mumanĩtie na Ngai ũkaririkana maũndũ marĩa mega waneka nĩgetha ũkamũririkania Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo na ũkaririkana marĩa anagwĩka kũrĩ anakũhatũra nĩgetha ũkahota kũmũtĩa nĩgetha ũkahota kũmũgocithia Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo ni tondu uhoro uyu wa kiririkano ri kuririkanagia Ngai ri na tondu wa muririkania you are able to worship him ni ukuhota kumuthathaia ni tondu wa kumenya were it not for you oh God I would have been consumed I would not have come this far my enemies would have swallowed me alive my enemies would have destroyed me ningetereza ningepotelea lakini nashukuru kwa sababu Mungu umenisaidia ulinishika na mkono wako nilipokulilia ulinisikia na ukaniinua na ukanishika na mkono wako kwa hivyo nami ninakumbuka ya kwamba ulipita ulisimama nami wakati ambapo nilikuwa karibu kuaibika na Ngai agakenio nikuririkana gwaku Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo na kuoguo rĩrĩa wamuririkania you open a door for more blessings
Mwathani arogocwo. Tondu ona mwana waku uria uririkanaga gukwariria wega ni tondu uria uramwikite. No igua hingo ciothe. You would want to keep doing. Nigetha ukaiguaga ciugo icio. Mwathani arogocwo. Nake Ngai ni akenaga hindi iria turaririkana uria atwikite. Tukahota kumucokeria ngatho. Tukahota kumutia. Na kuoha kahingura murango wa irathimo nyingi. Tondu ni akenagio ni gitio. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Handu hothe Ngai is receiving glory. No ede gwika neke neke neke. Mwathani arogocwo. That is who he is. And that is the nature that he has given us. Ona ithuĩ ni twendaga kũigua you have done well. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ithuĩ ni twendaga kũigua tũkĩrwo thank you so much. I appreciate you. Mwathani arogocwo. No maya nĩmo maũndũ marĩa magire mũno thĩinĩ wa andũ. Mwathani arogocwo. Ona no uteithie mundu no mweherie thina ine munene muno no angigathie kawango kangi ona ndagakuona ringi ta wi mundu letwa ria Ngai ithe witu rirogocwo Ngai aroto iguira tha niki ni tondu ni turabatara guikaraga tukiririkanaga maundu maria Ngai anatwika na maundu maria Ngai ana maundu maria na ithwi twaneka ni tondu it is true way tumuririkanie maria twana mwikira nake na turirikane maria ana twikira nigetha twaririkana tukamutia tukamuthathaia na twamuririkania agatuhonokia thinaini mwathani arogocwo. I would also want to say tutigiugate muno ati maundu macio nimo matumaga, but it is always good to have something to remember. Ngai anagwika na ndu onawe waneka Ngai no ukutetere mwathani arogocwo. Tondu ni tuyo na muthenya wa umuthi no kuri o maundu Ngai agwikagira ni tondu wa uria wikite. Ino ukorwo ukiraga we ni uhoyagira kanitha muno Ngai agagwika wega ni tondu wa kurugama na kanitha. We ni uhunjagiria andu Ngai agagwika wega ni tondu wa gwika uguo. Tondu mundu uria wothe uthiagira Ngai, Ngai ni amuthiagira. Ugathomithia mwana wa ndigwa ugathiira Ngai na mamandiko makoiga nake uria uheaga muthini nake Ngai ni Ngai akombagira na Ngai ni agagucokeria. Na Ngai ndangĩgũcokeria ũguo Ngai no nginya agũcokerie hena faida. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kwoguo nĩ wega kũmenya maũndũ marĩa twarana na Ngai tũkĩmekaga. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Jakubu atwĩraga atĩ nayo ndini ya ma nĩ kũrora atumia ndigwa na ciana cia ndigwa memĩnyamarĩko-inĩ yao. Mwathani arogocwo. Kwoguo mũndũ wothe ũthiaga ageka maũndũ macio nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai angĩgwĩkĩra. Nĩ Ngai no akũhonokerie ciana ciaku itikaingĩre matakataka-inĩ, drugs itikaingĩre into maũndũ marĩa ciana iraingĩra thĩinĩ wacio. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. So because if you listen to our young people, you like where they are so much in engaged. Marone ktora marona tukona me innocent, but they are not innocent. Me kuo mageka maudu maria mareko ni adwariega, ona oni mareka. But if they can open up, you can just be surprised at how much the enemy has penetrated and messed up with their lives. No kayaroto igwira the adwa Ngai. Thiera Ngai, ne toto wa mwana waku. Thiera Ngai, ne toto tondu wa andu anyu ikondu Ngai ungituma Ngai akuririkane na neke uria we utangihota gwika. Mwathani arogocwo. Maundu mamwe nginya Ngai atwikagira na kuu hitho-ini ni tondu wa maria ithui tureka. Sometimes we do not know the magnitude. No undu wothe wikagira Ngai. Mandiko moigaga tutikanariganirwo that our labor in the Lord is never in vain. It has a reward. Reward iyo no ikorwo ti kiria we mwene ugwiciragia. Akurehere kiria we utari weciria. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Those small acts of kindness ni Ngai ni aciririkanaga na agagwikira kiundu kinene. Mwathani Ngai ithe witu arogocwo. Daudi akiaria thiini wa Thafuri 27:10 akiuga atiriri ati aciari akwa when my father and my mother forsake me the Lord will take care of me, or the Lord will take me. Mwathani arogocwo. There are times twanekora we are rejected by the people we loved, the people we entrusted ourselves to, maga to reject, and you have nobody to take you. Ngai atangĩkuoya ni kũrĩ na hathara. Kwoguo ni wega kũririkana that when you had been forsaken, when you had been rejected, Ngai nĩokire
ile agikuoya wagwire mokoine make mokoine mega agikorora agikuthondeka agikugemia agiguthakaria ugituika kindu kiega mwathani ngaithe witwa rogoso ni tondu we ni oyanaga ritwa ria ngaithe witwa rogoso hindi ugutari mundu wakwendete ngai ni okiri agikwenda na agigwika maundu mega mwathani ngaithe witwa rogoso ona hindi iyo wacakayaga ngai he came and he comforted you mwathani ngaithe witwa rogoso and he changed your morning into dancing ni tondu we niwe ngai ritwa ria ngaithe witwa rogoso Hideo, we hakete, wa hakete, wale mashakaya ine, we hakete mahu, mohu, he was able to give you beauty for your ashes. Netodo, we kono we are in the ashes is to be in the lowest of all places that a human being can be, mother ni arogoso. Na, akiugate reyo, na no hata agoto shajari agishanoko hito, agato heliri, mother ni gaide ito arogoso. God is able to do this. Na nikiwa nilikanidiye baria isi. Israeli aramera atiriri ati hindi iyo ri hindi ria mugakorwo nda cianyu ihunite ri hindi ria mugakorwo mwakite manyumba ri hindi ria ciugo cianyu cia ngombe na mburi na ngamira na kiigakorwo cihurite ri mutikanariganirwo ni mwathani ngai wanyu mwathani ngai arogocwo mutikanariganirwo ni ucio wamurutire misiri mwathani arogocwo and this has always been the greatest strategy ya mundu wothe when somebody is struggling they are very friendly, they are very humble. You can't even want a mudu humble. Mudu mwenye hetie, netuadu wale na zena. Na hii ahota kukamo koini maku. Na gayago teithie, ohote kumudodeke na gasira. Negeza ikari olia kwa gire hile. Mudosio akabiriri ya kenyararo. Mudosio akaga kuririka na nikulia gai wa murutile. Kana niharia gai yago teithie, negeza ohote kumuteithia. Ado ni mariga nagiruo. Kugo gai niye tigagira, baria Israeli, matika na zie mariga niruo. No ona kulio uguo, ona amale hile. Na kama neifukulia wazo na kamera letikano imeto nwe inetuanyu mutule mwaragia detwe no mutule mumeheaga siana sianyu mumeraga mdiadekiruo ni udo wakuri adamu rutile no mariga neiruo if you go to the book of Jeremiah but of course they have so many captivities but one of the greatest captivities ni captivity ya kuthie Babiloni miaka mirongo mugwanja na kainu aramaririe no aramaririkania ni aramera ni mwaganire muno you are so ni mumeomba miungu mingi na muraho ya ngai cia kubone moko ma andu na niye ngai wanyu tiganai nacio come back to me akimathaitha makirega kuigua mwathani ngai thei twarogoso manyitirwo migwate o makiraguo mungitikira mwathike na mugaruruke nie ni ngumuhonokia but they refused ginya hado ngai agikinya aikemera ru I cannot now prepare you for the going because that's where you want to go mwathani arogoso aikabiria kumariria akira Zedekiah the king akimera wona wende ana kwi muthamaki wa Babiloni dokora guona andu akwira ni mugaikara wega no ugikageria kura ukoragwo na ciana ciaku na makoragwo mbere yaku mwathani aroto igwira tha na kigeria kumwerethera na he would call no kuri andu fani kuri andu moragia ugikona mundu ritinda akiga yoguo kweli niguo ngai aroigite agetana ringi akoria hi oguo niguo to mundu uyu etaga Jeremiah na hizo jirole ya mwathani aroiga Jeremiah akamwira gutire no ndungi ni muguthie na tondu murathie ngai aroiga wona wene na moko ine ma Nebukadnezar hutakufa na watoto wako hatakufa lakini usipofanya hivyo utauawa na utauawa mbele zao mwathani ngai thei twarogoso na riu kuoguo ri ndiria aiguire niguo kwori oimeire kamurango ga thutha na akimenywo ni oimera na ngigitengerio na riria magitwarirwo andu ake na ciana ciake ciothe mambire makiuragwo mbere yake agicoka akirutwo maitho muturire museji muremi you know because you do not remember wihoke kuwa ngai tondu undu wa mbere uria ndiite muno is when God can speak to you to warn you that is such great love mwathani arogoso but we are so stubborn we are so rebellious yes no tureda kuria iguo niguo kugite kana nikuri no ndungi you know tondu ungikona mundu urenda gutinda akiuria kana oguo niguo nikuri na matua mari atuite eh ugitinda kigwa mundu akiuria kwe ito isi kweli nikuia ugitinda ukiuria nikuia nikio kiu nikuia i eh
Is it wrong to have sex before marriage? No koria, no koria, mothe, no koria, rosio. You are telling me you have either been doing it or you want to do it. That is not a question to ask. Todwa na mwana wa miaketa tunena neta nonio, it is wrong. Why are you asking a question ya mwana? No toe kuyake dukena ni kioru. No toe kuru mana ni kuru. Who doesn't know? Why are you asking whether it is wrong? Whom do you want to tell? No, rather, who from whom do you want to hear? And what do you want to hear? Rather, kuigwe ne kwega. Nigada weke ati, weke fiyo. Kajaroto ikwe rather. So I talked of deliberately, of people who deliberately do not put into remembrance. Maudomalea gaya mekeide. Na maudomalea gaya, na maudomalea gaya mekeide. Kana maudomalea nao maneka. Nigada gaya kameka, aka marathima. Kana nigada gaya mahatura kudu wakifatara kuma hatura. Mwadha ni ya rogo osu. There were times you went hungry. The Lord fed you. Mwadha ni ya rogo osu. Wanaigua mawira. Madu morea gaya ana mahegea korea. Na hii ni modu gaya tomide. Kana modu wae kuhorira gazi mwae korio hana. Ate ya hede na morigo. Ete na igua. Na igua gogo ikiri. Aka go ikiri ya kedo. Uko nagia korea. Nagia kuhesia. But when you reach somewhere. Hede ya gaya go kinyia hado. Wagi ya nagu waku. Wagi ya na maudu maku. Waga sila nada ya ihora. Ya hona. The only thing that we have attended of doing ne koriganerwo ne kuria tumanetie na ngai mwathani ngai the witwa rogoswo na ucio koragwo ri ugwati ndire twate mwihoko ni twandu wa maundu kuritoha ngai ni okaga gatuika mwihoko witu mwathani ngai the witwa rogoswo ne mwihoko witu the Bible says that our hope in him does not disappoint kwa go tutire tugasonoka wona twa mwihokera miturireini itu mwathani rogoswo ona hedio hudumeta thiaga na mbere hedio waturire na nduiri na ni warigagwo kuri ukoimirira hedio waturaga hoyaga hedio waturaga thaithaga ngai hedio waturaga Gaga, Hedio Waturaga, you know, you would have given anything. Negaza Makaniza Kukana Huduma Yakuerogame, Mother Niga the Vituarogoso, Nake Gaya Kigerera, Agiokage Koradima, Akemerogamia, Akemenehia, Mother Niga the Vituarogoso, Lewo Mosere, it bears your name. And your photo na nioguo maudu nwene wakinyire mwathani arogo so you no longer seek him you preach out of experience gai aroto igwiratha we twetaga kumenya kiria gai endaga we na mafuku maingi no gucoka mafukuini uko ya kinyamu thiko isi thia igwa kwenya kwena ifujio cia gugu ugathi ukaruta kihujio gugu you no longer care those times you would spend the night on the mountains ugetha itha gai to muhako ugethi irimaini but how much time do you spend with God. Negada kwaleria kiugo. Gia kwaleria. Adwaye watu uragoho ya gira. Negada gaya kamalehe. Amalehide negada ke. Amalehide. Netodu nionete. You have the ability to feed them. Mwadha ni ya rogo so. Netodu you had proved that. That you are able to feed them. Mwadha ni ya rogo so. Jiswa keria dhe niedele ya nagihoroa the talents. Akiugate mane geriruo according to their abilities. Mwadha ni ya rogo so. Kuli ya tole gima rena gira maho utumanene. But you know, if you do not have the capacity, gaidage dage kone gira. Todu gaidage kone gira aduwa kenega zoko orage. Mwadha ni ya rogo so. Agikora duke hoke kera ngodu igerere. Madireda ogo kwela oma. O na ikumido uke negeru. Na kifaudo uke negeru. No ulele kifao. No ulele 50. But you will not get that 50. Neki. Netodu agikora igerene ila kolema. God cannot risk. God is not a risk taker. Dego kwenye gerango, duu kageri ya iku kageri yukana na igu kuwa. Mwadha ni gaithe witu wa rogo suwa. Kwa kuwa, neweka kumenya, na neweka kumenyera na kuririka naga. Uli ya gaya wekete. Nega dho tole ho, omweraka neweka. Nega dha nakia, tole ya wekete mahudumega. Na thieta na abela kukwa ramia. Mwadha ni ya rogo suwa. Adwalea madhiaga, madhiete. Ni adwalea mahotaga kuhambu. Even when they are big. Even when their names are big. They are still humble. Nega dha gaya tole onekanete. Mwadha ni gaya witu wa rogo suwa. I believe hede ya Jesu Kristo abeneidia kuhujia. Letu walea Johanna was on top.
Mathani arogoso tondu nowe wakoretwo kwa kihunjia nowe wonekanite akihunjia no madiko moigaga hindiria amwonire oigire I must decrease so that he may increase Mathani arogoso because it is not for me to increase it is for him to increase ne tondu we ona dakiumite guku gwito tondu are moimite guku mahano wa guku no uyu ndaimite guku uyu oimite na iguru and I must give him his place he to him belongs the glory to him belongs the space belongs the increment but to me belongs the decrement Mathani arogoso kwago Johana agetikira kwehera from the limelight akeherera Jesu nigetha Jesu oke tondu okite komo introduce when you introduce somebody even if it's a visitor those who invite even visiting invite preachers in their churches you introduce them and you give them the pulpit You leave them to minister. No kehera. Mathani arogoso. Kwogo Johana riria okiri akiaria na kehera. Na ithu mautu maya Ngai amekaga. Nigatha akorwo niwe ugutura ri bica nene. Akorwo we niwe ugutura atitwo. Ni undu wa mautu maria mekikite. Mathani Ngai ithe witwa arogoso. Ature na ature oi. Ati ucio ni wira wake. Ucio niguo kanitha wake. Tondu gutire kanitha utire mundu ona umwe mwitikirie ku ni kanitha. Tondu kanitha ni mwire wa Kristo Mathani arogoso na kanitha the Bible says ate kaiwe mwene niwe waugurire na thakame yake mitume mirongo iri na inyanya kwoguo ni gutuo tutua kwa ruti ya wira na hindi aturatua ruti wa wira ri we are not there to outshine our bosses we are there to cause them shine tondu niwe ene wira Mathani arogoso kwoguo angikorwo ti Jesu ura shine in what you do then my friend I promise you it will not stand the test of times Mathani Ngai ithe witwa arogoso. Undu ucio no wage kurugama. Ni tondu nduri na muthingi mwega. Mathani Ngai ithe witwa arogoso. No ungireka Ngai akorwo niwe mwene wira ucio rutaga. Akorwo niwe unyitiriire. Ati wee ni kwihokerwo wihokeirwo. Mathani Ngai ithe witwa arogoso. Wihokeirwo nigetha murutithanie wira nake. Resources ciothe ni ciake. We no availability. Nigetha ya kwira andu it is here. The Father wants us to go this way. The Father wants us to do this way. But if you own them and you tell them what you want, you have already missed the mark. Mathani Ngai ithe witwa arogoso. Kwoguo ni wega kumenya na kuririkanaga maundu maria Ngai atuhonoketie namo na maundu maria Ngai atuikiire. Nigo no uririkane maida maria nginya wanabangirwo njama cia gukunina na cia gukwananga. No Ngai agiuka. Ngai agiuka ake he thwarted the plans of the enemy. Mathani Ngai ithe witwa arogoso. Amwe matingituraga korwo ngoma ni arekereirio amwe tungianinirwo tene. Tondu kwanabangwo mibango nigetha tuuragwo kwanabangwo maodo, nigetha tuweherio nigetha adoma take the position they want to take, but let me tell you the truth once you know that, you cannot afford but to bless and to worship God, niodo wakumenya atetiga negai, niedigetoraga Mathani Ngai ithe witwa arogoso Hederia Ngai akuhonokeirie ciana ciaku nigetha itikaingire thiini wa drugs na maundu maria mangi mothe Ngai agimanyitirira ni tondu wa wihokeku wake ndukanariganirwo Hederia your marriage was on the locks he came through for you ndukanariganirwo ni tondu ni cigana ithukite ni cigana nginya itakarikava ni nyingi muno no yaku Ngai giaku Ngai ni akinyitirire na agakurathima Ngai ni akinyitirire na kareke agocagwo mugocithagie mahutuko mothe na dukane hule githuri ni tondu tiga ni Ngai ata wewe ungeaibika kama wengine Mathani Ngai ithe witwa arogoso kwoguo ni wega hingo ciothe akuririkanaga maundu maria twaneka matiko makoiga atiriri thiini wa Psalms 103 verse 14 ati ni aririkanaga mawega ngene mithome na gikuyu tetha Demeritenajire, thank you so much, Mary Naimo. God bless you for coming. And Leona David Mwangi, onaweka ya kurathime, onawene todo wago koro wihamwe naizwe, Mathani Ngai ithe witwa arogoso. Kamuhaligai komina inyare, Psalms 103, madiko makoigatele, todo nioe, kiria tobe tonakio, niare ririkanaga ate tuerukoko, Mathani arogoso. Kwa gobe nioe,
yeye anajua nioe ulea toha kilea tobetu onakio kuko ni alirikanaga uhudho witu na ni atunyitagirira mwathani ngaithe witu arogoso kuko ri ni wega kumenya ati alirikanaga na ni ara ena expectations kuriwe na kuri nie mwathani ngaithe witu arogoso kuko ni wega kumenya uguo. Okay, the other thing is that he remembers our good word our good work and the love we have shown towards his name. Mother Niarogo. So gai dariga nagiruo, gai niariri kanaga. Na newega, na the other thing is that, okay, how ne how to adoma, he recalls or he knows our fame. Niorea to beto. Ma kogo, tutile toa koruo tuwe jayake. Aturaga atoliri kanaga. And remember that even that our eyes are engraved on the palm of his hand. Engravement, tiyo domo ena kwadekuo nogo dhalio, no engraving, netolea suma ye jagirwe kiadekuo. Kogo, we cannot be erased from the palm of his hand. Mwadhani gaide witwarogo. So now, of course, when we remember and we bless him for what he has done and for who he is, it simply proves your dependence on him. And of course, that, as I said, can open more and greater doors of blessings. Netodo gai nienda agote hivyo. Mother ni arogo suo. Na nikio wona gadu wale mana te hivya gai. They go. They keep going. They keep moving. Mother ni gai the arogo suo. So whatever you remember him for, more of the same comes back to you. Mother ni arogo suo. Na niwega kultura tolidi kanaga beto wake. Dashi yake na zahe wake na mayake. Mother ni gaithe witu arogo suo. Netodo koro Israeli ni maharika nete maudo masio. They would not have gone to make a golden calf. Mother ni gaithe witu arogo suo. Kwa guo geto mikere ya geto maga gai ede. Tolidi kanale ne atetodo kolidi kanale na komolidi kanatodo. Every time you remember, you know there are times jikaraga geraga yomo there na dino rodreda. I just feel to bless you. Oga shoka, you go down memory lane. Oga dioki onaga maodo Maria karugendo kalia mutwaranite na Mwathani. Oko na kuria na kuhonokia. Oko na uria mwana twarana. Oko na marima Maria na guthikira. Oko na andu aria megugwethaga na hinga maitho makaga gukuona. Akona ugathi ugakora nikole na kemodo ge kukuheti ge kuhule geta gai yaga kuhitha oka aga kuoneka leto alea gai ze witole rogozo kwa guwale maudoma ya toa tuede ya toa maliri kanale nikole na odo kaka zeinye wito mwadhani gai ze witole rogozo. So it becomes as an act of worship. Mwadhani ya rogozo netoto lele, if we do not worship him, then netoko gea na kedoke getoko worship. Nekole ado matora ama worshipaga gai ado hado hako worship gai. Mwathani ya rogo suo. When somebody does something good, worship God. Ona nitura ona matuko maigeta mare ya tora atora. When there are ministers of the gospel whom God has elevated, hado hado wa siokudhatha ya gai, they start worshipping these men of God. Gai ya roto igwira adha. Motikoragi ado wa gai by worshipping them. Todo mugia ma worship, mage komenya, ma acknowledge the worship. What God does, God agaya naga liri na modu, neko moraga, moragaga, gajaroto teizia. When we forget and we do not remember, so that we do not worship him, that is a sign of arrogance. We become rude. We dishonor God. We become rebellious. Mother Niarogo so. Rebellious. He takes off the hedge of protection. Mother Niarogo so. Look at the life of Job. Job was a blessed man of God. Mother Niarogo so. When the devil is challenging God on the reason as for why Job honors God, that means relationship, there is a hedge of protection that God puts around you and your family. Mother Niarogo so. Mother Niarogo so. Na so
Niwega muno tumenye that we need to keep remembering maudu maria gai anatweka nigatha tutule tumute ithagia mwathani arogozo. Now when we remember God gai ni atulirikanagi ni atumagona ithu tulirikanwo kundu kuna mwathani arogozo. You remember the story of Joseph in Egypt, more than Yarogo. So now you remember when he was jailed, and they told him he was killed. Genya no mutumia wa Potifa, and the Bible says thutha wa ihinda thutha wa miaka weo meige, the Bible says adweriku nikwali na adweri maigatitwo wira kwa Potifa kana kwa the king of Babylon of Egypt. Kioke akaigitwiraga ati there was kwari na beka kana murugi wa megate na ni kwari na mu na kabeara ule watu waragira muthamaki gikombe na ni makio heto. And David Joseph adwaya lea marotile akihota kumataurira kiroto na no, na beka ni arutirwo na githia kiuragwo, but the kabeara was left. No kabeara weli ni eritwo we ni kuma ekuma and he would be reinstated aso kagio wira mwathani ngaithe witu arogoza. And the Bible says that Joseph wakimwira wona wa please remember me. Not a muriri kanile madiko matweraga miakaire egedira until when the king of Egypt had a dream that needed interpretation. Na gaitado negaire, he caused him to call everybody to come and interpret, and he was so frustrated that nobody could interpret his dream. And the Bible says that this cupbearer remembered that there was a man called Joseph in jail who had interpreted his dream. Na kiramuthamaki, just as he interpreted it, it came to pass. Mother Niarogo so. Yaki okay gay to erate. Ate how no ho Joseph ahotire kurutwo na agiuka agigituo in charge ya kiria muthamaki arotete mwathani ngaithe witu arogozwo. So I don't know mariganirwo, but when you remember the things that God has done for you and you worship him and you bless him, nikuri no ndungaiye kaga ni atumaga uririganirwo uririkanwo mwathani arogozwo. You can also remember Mordecai onake. Okay, the book of Esther is a very interesting book. As we know, the book of Esther, there are gihoro wa ngai no turake menya maria ya hodi kuogo marriage ya Rosi Ifrahimu Isakana Jakufu mwathani ngaithe witu arogozwo. And so in them they had the fear of the Lord. Na nikio madiko matwiraga hindi iria mbari ya Isiraeli matwirirwo kuragwo, Esther erire Mordekai ere mbari ya Isiraeli mehinge thikũ ithatũ na matikaria na matikanyue nigetha ahote guthie kwi muthamaki nigetha athie akeyarĩrĩrie na akarĩrĩria andũ ao mwathani arogozwo. Na Gai yake mahonokia. And after that, you remember Gai akiririkania the king uhoro wa Mordekai uria amuhonoketie kuma kuri andu aria menda akumuragithia kameda akumuraga. Kwoguo it is always when you keep a relationship na Gai ukiririkanaga na ukimuririkanagia nake ni atumaga guku urigicirie andu aria makurigicirie na kuri urabatara uteithio, because our destiny connect destiny help us mario gatagate kaado na ngai no amaririkanie kaundu. Kwoguo ni wega gukorwo wi mwega kuri ngai na kuri andu mwathani ngaithe witu arogozwo. And so ni wega kumenya ngwe. So as I wind up nidathie ngihutagia benefits, so I may not go back to that, but of course it cultivates gratitude. Na madiko matwiraga that we give thanks to God in all circumstances. Thiini wa Thessalonike wa mbere ithano, it also creates trust mwathani arogo. So you remember the three men who are given the talents, uria wari na ithano niongereirwo ingi na uria wari na igiri niongereirwo ingi niki, because they could be trusted. They were trustworthy. They proved to be trustworthy. Mwathani arogo so. It brings blessings. Gayere de baria Israeli. Mukikaja dekira na mutikana riganiro. Nego torande mora adhimaga. Kuko na ilia mei hageria. Gai no amalirikana kia that I told you. And if you can go back to my word and be obedient, I will give you the best of the land. Mwathani arogo so. So it also gives God all the glory. Na dakwira rilele the gai ya gosago. No eke maudu maria we mweni otale we siria. Todo niende te kogoso. Gai wito niende te kogoso. Tonu wako goso. Mwathani gaide wito arogo so. Also it you learn to appreciate God.
mwathani arogo so ndo tekaga ngai for granted na kumwesidi ati akoragwo how to for the sake of being there na also you are also able to help others and you're also able to appreciate others na ndio kuhota kuikara na harmony na ndo kwogo remembrance putting to remembrance ni wega muno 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 makiria ni tondu ni kuri na maundu maingi mekikaga tukahota gutwarana na ngai na tukahota gutwarana na ndo tutari na mathogothanio maingi ni tondu ni turahota gutia ndo for who they are na ku appreciate ndo ni tondu wa amana koro me miturire ine itu as we appreciate God through them more than you guide with our God so and of course every time you appreciate somebody because God used them to be a blessing to you more than your God so na kwoguo muthenya wa umuthe umatu muthenya wa guturirikania tutikanariganirwo ni kuria ngai aturutite andu ingi ni mariganirwo muno na mageka maundu mathoni ukariganirwo kuria ngai akurutire ngai agikuhonokia ugakora mundu ni acokire kuria arutirwo ndigucokera icio to ni ndaritie Sunday but it is so unfortunate that even in our relationships with our people with our in our marriages ni kuri mundu thiaga akariganirwo ni kuria moimire andu ma tariki andu mariaga ngimana sube ado maikaraga single room ado mahari hakuye kuhoya nguo nigetha mekire gugakinya handu muthuri ngai amurathi mahanini hanini tu ona ni hanini tu oi ngai aroto ihwiratha mutumio ria wagukiririe mutumio ria tu ungiagwitikirire mahinda macio ukambiriria kumunyarara ukambiriria gwetha vinyangari kaingi na kuiria itake agwitikirire mahinda macio wari na thina and this to me is still a mystery muthuri ucio gutire mundu ta ungiamwendire hindi iyo ucio amwitikagira ni undu wa uria ari ni undu wa uria ari no riu tondu ni wagia na kiria utari ri ukanyarara uria warugamire nake nawe ngai aroko iguira tha the bible says in the book of Malachi murango wa keri ati ngai niwe muira gatagati gaku na mutumia wonini waku mwathani arogoso na kwoguo ndukana murire nguru because God is a witness and he will witness against you na ngai ange witness against you it will not be okay mwathani arogoso kwoguo maundu maria mothe wikaga ugeka mutumia ucio ngai akoragwo akimatara akimenyaga karimu gaka I am still a witness and I will witness against you ngai aroto iguiratha kwoguo rekei tutie ngai na tutie kiugo kia ngai nigetha maundu maria ngai aritie makoro mari kirathimo kuri ithie mwathani arogocwo na ni tondu wa gwikwo guo ni kuri na maundu maingi mathukaga mukarehera ciana cianyu mathina ni tondu wa kuremwo guikara wega na ngai ni tondu wa kunyararana tondu thiini wanyu ngai ni ari muira wa the covenant between the two of you so anytime you bring a third party you bring a fourth party a fifth party you are messing the plan and the purpose of God tomadiko moiga ngai anyitithanagia eri athingu nigetha egire na kizazi kitakacho mcha kizazi cha kumcha Mungu mbegu theru mbegu itathogothanite mbegu ikurutwo kuma kiambiriria mbegu ikwambiriria kuhoerwo nginya itari njiare mbegu ikwambiriria kurathimwo na kwaririo na kwaririo hotani na kwaririo ngai mario nda cia manyina nigetha makiuma the only thing they know moi o ngai mwathani ngai the witwa rogoso nigetha ona magikaga maundu maria tondu undu uria moimire naguo nda cia manyina undu ucio ni ugutura thiini wao wa kwenda ngai mwathani ngai the witwa rogoso na kwoguo ri ni wega kwimenyerera ni wega kumenyerera ndumenyerera ngwatanio citu na aciari aitu ni marutite mawira manene ni gwikanaga amwe mathiaga maguru magithii kumurora cukuru na riu riria wagiire kanyamu ona ndwendaga kumenya kana ekuo ona ndwendaga kumenya kana ni ariire ngai no muira wa ndeto iyo ati muciari ucio ni erutanirie muno muno makiria ni ndirikanaga muciari umwe ndacemanirie nake ndacemanirie nake handu ndacemanirie nake Nairobi na akinjira ndirikana ciugo cimwe anjirire akinjira Jeni ni uririkanaga ndaturire na thurua rimwe nigetha thomithie mwana ucio ucio ni muciari uroiga aregire kugura thurua ri ti tondu ndangiagurite tondu mbeca iria agikurihagira cukuru ri ni angiagurite no ni tondu wa kwiima ni tondu wa mwana nigetha uthome na nigetha ugeteithia na nigetha onake ukuru-ini wake ukamuteithia tondu
mwana ni musiari ni asokaga mwana no akorwe na eno toga no ni kuri na handu egukufatara tondu dangihota kwikira maundu at the end of the day nio masokaga kuri ithu ni gatha tumatungate magatuika ta ciana citu no ringi ona maundu maria twinamo it is what we have inherited from them mwathani ngaithe witwa rogocwo kwoguo ni wega ndukana nyarare musiari tia musiari na ni ugutura matuko maingi gukuthi mwathani ngaithe witwa rogocwo tondu ngai ni onaga akini arata murata tu aguteithirie agwisoka tu tondu no ngai ni akurathimire na hihi we niwe wari darasa ukimunyarona ndwendaga kuona ta mundu ngai ni muira wa ndeto iyo ngai ni oi ni oi uria mwatwaranire nake humble yourself and put those rings into remembrance no shock your thodeke kuria wathukirie mwathani arogocwo kuria tuthukitie go back and amend kuria wanyararirie aciari go back and amend kuria mwanyararirie na muthuriguo go back and amend mwathani ngaithe witwa rogocwo we wathukirie go back and make it up ni tondu no kuri na ihinda ringi na ni kuri no ndu ngai angika mwathani ngaithe witwa rogocwo kwoguo ni wega tondu o uguo turiganagirwo ni uria ngai atwikite noguo turi ni uria andu matwikite noguo turiganagirwo ni ngai to mandiko maroiga ati ungihota atia kwenda ngai utarona akikorwo ndu ngienda mundu uria utarona mwathani arogocwo kwoguo tugatwirorera ngai ni thengiu muno no mundu ucio watwikire darasa mundu ucio wei mire nduri nduramwika kana nginya niwariganiirwo niwe mwathani arogocwo kwoguo ngai arotuteithia na ngai arotuiguira tha thank you so much monica wakimemia ni gukona ngoro wagiuka tukirikia but I believe ngai ni ukurathima remember ihujishi shito no ikiri mutamboini wa pacific na onani no ngoragwo na my youtube channel pastor jane wamunene na ngai no egukurathima remember to subscribe na ngai witwa rogocwo na kwoguo muthenya wa umuthi kiuma kiririkanio ni tondu ni tui ni turemagwo ni turemo na kuri andu ingi ngai ekaga undu ngai agata ukuhema ukuhema mafesa maingi you cannot even give thanks yani ndungihota ni iragutura na ni kuheo waheirwo no ta uria uheaga kana kindu ugacoka gakera ndinirie ona gakanjia kurira na niwe ukaheire mwathani arogocwo let's be grateful rekei tutuike andu akiririkano tutikariganirwo ta mbari ya isiraeli mandiko matwiraga ni tondu wa kwaga gwathika ni undu wa kuriganwo ni kuria ngai amarutite makianjia kunugunika makiaga kumwitikia makiaga magiikara oro uguo makituika deliberate in not believing in him mandiko matwiraga matingithie kihurukoini kiria ngai amahaririirie no ciana ciao iria ciaciarĩtwo werũ-inĩ icio nĩcio ciakinyire mwathani arogocwo nĩ tondũ acio matiakĩrĩ na maũndũ monete na acio nĩo ngai aharĩrĩirie no imagine atĩ ita rĩothe rĩa mbara rĩaninĩirwo werũ-inĩ Joshua abindirwo gũthondeka ita ingĩ rĩngĩ rĩa mbara rĩa nyanake iria nini nĩ tondũ arĩ othe nĩ makuire nĩ tondũ wa ũremi wao tiga Joshua na Caleb arĩa moimĩte bũrũri wa Misiri acio no makinyire bũrũri wa kĩrĩkanĩro tondũ nĩ maririkanaga mwathani arogocwo na rĩrĩa maremaga Caleb amerire ngai oigĩte nĩ tũgũthiĩ rekei tũthiĩ nĩ tũgũthiĩ we will be able to overcome nĩ tondũ nĩ ngai warĩtie kwoguo nĩ wega hingo ciothe gũtĩaga ngai na maũndũ marĩa arĩtie na kũmaririkanaga na kũmatĩaga na kũmatĩithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nake ngai nĩ egũgwĩka wega kwoguo nĩ ndakena mũno ndĩrenda tũthiĩ tũhoe tũthiĩ tũrĩkĩtie na ngaithe witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda tũhoe nĩ ũndũ waku we mũrata wakwa ndĩramenya kwĩ we wamenyaga na mwathani Jesu na njugaga ndingĩrĩkia cũ ĩno itakũhete an opportunity ya kũmenyaga na mwathani Jesu nĩgetha agwĩke maũndũ mega na nĩgetha akũhonokie tondũ nĩ arahonokania njugire gũtirĩ muoyo ũngĩũgayagwo gũtirĩ ũndũ ũngĩũgayaga muoyo wa tene na tene tiga muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kwoguo kamahuna hiyo uzima na ũndũ wa gwĩtĩkĩra Kristo Jesu I'm just but sorry atĩ gũtikĩrĩ na kĩndũ ngiuga atĩ kana ndũngĩhota kuga atĩ wĩna muoyo wa tene na tene rĩtwa rĩa ngaithe witũ rĩrogocwo kwoguo nĩ ngwamba kũhoya nawe njoke hoe na mũndũ ũcio ũngĩ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ ũndũ mũndũ ũcio waigua kiugo gĩaku jehova ngai na nĩ ndarĩ akwamũkĩra ta mũhonokia mũrĩithi wa ngoro yake na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amenya we nĩwe wakuire nĩgetha woe ithenya rĩake
ya murathima dipere ya kuithe witu theini wale tu wale ya Jesu niwega ni tondu we niwe mu uhonokanagia ithu tuti uhonokanagia tia ndaguthe itho mutambrukirie guoko theini wale tu wale ya Jesu tonya theini wake Jesu muru wa Ngai leke umuhonokie muthambia na thakame ya gaturume ni tondu we Ngai mwega na ni tondu we Ngai mwihokeku ithe witu niwega murugamie munyite na guoko gwake nigetha umutongorie na nigetha thakanorenjira na ruma roho uria cokagia andu kwa ngoma theini wale tu wale ya Jesu baba ngirogoso ngironeneha wegona ni tondu wandu acio kimaigwa kiugo mothani Ngai the witu ni ndiramenya kwina andu aingi muno mariganirwo niwe makiriganirwo ni andu makiriganirwo ni mabiko maku mothani Ngai the witu na mangeria maragia ci andu no ti cia kumaragia ndaguthaitha ndakuhoyo maririkane no maigwiretha theini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu Ngai munene Ngai mutugina Ngai muigwatha twagutia muno ni twagucokeria ngatho ndaguthaitha utunyitirire tuhero wa kuririkana reke turirikanage mothani na nigetha tugutiithagie ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha uihuritwo ni thano kaihurwo ni utugi ni wega ni undu wa mawiko maku ni wega ni undu wa utugi waku mwathani Ngai the witu ndahoya ati o muthenya tugiage na undu wa gukuririkana uria wikite na nigetha tukagia na ihinda ria gucokeria ngatho na waria mathukirie relationships mwathani Ngai the witu ni tondu wa kwaga kuririkana mawega maria manona thiini wa andu aria manatwarana nao ndaguthaitha maiguiretha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ni wega ni tondu wi mutugi na wi muthingu ndakurathima ni ndagutiia tondu wi mwega baba gutuika maundu mega nigetha ona tugicemania wiki iwe ingi Ngai the witu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha uihuritwo ni thoka ihurwo ni utugi to thiini wa ritwa itheru ria Jesu twahona tacokia ngatho amen amen ni thengi muno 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 muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio and Television ni gwiraga we no tumage no show etuika show ndingituika show ni tondu wakwa guikara haha no ituikaga show ni tondu wina hau nigetha uthikiririe na nigetha at the end of the day it be a service mothani arogoso na kugo muthenya wa umuthi ndirenda kuga Ngai akurathime muno na nindamuwendithiria wiki njega wiki ya kirathimo Ngai amurathime na amuhithe amuhithe tu rungu rwa mathagu make amuhithe tu haria mutangionwo ni thu hamwe na family cianyu ni tondu Ngai witu ni mwega na ni tondu atwiciragiria meciria mega ni wega Ngai amurathime mugie na wiki njega tuonane amurathime mici yanyu na ciana cianyu na maundu manyu mothe tuonane kiumia kiu kingi God bless you Sharon.